kĩingĩ? No mĩthako na makorobia. Kũrĩ andũ maugaga atĩ mbeca itikũraga mĩtĩ-inĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ Kameme TV tũcerete itũra rĩretwo Gĩthakwa nĩ Tetũ kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa ndĩrerwo mbeca ikũraga mĩtĩ-inĩ. Kũrĩ we wendete ikorobia rĩ, hihi ũrĩ wamenya kũrĩa rĩkoragwo rĩkiuma? Niĩ nani mũthenya wa ũmũthĩ nani nĩ ndoka kwĩmenyera. Njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital na ndaciarĩra mũthuri ũreita Bwana Gĩtonga. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũtũnyita ũgeni gũkũ na no twende tũkũmenye niĩ ngũĩ Gĩtonga wa makorobia. Hihi mwĩroreri wakwa ũkwenda kũmenya atĩa? O toguo waigua mwĩroreri njĩtagwo Gĩtonga, o toguo twega nĩ wa makorobia. Na gũkũ tũmũnyite ũgeni mũno nĩ mwena wa Gĩthakwa, constituency ya Tetũ. Na nĩkuo tũrutaga wĩra wa gũkũria makorobia tũrereirwo gũkũ nĩ mũciĩ na noho twakĩambirie. Nĩ mwena wa Tetũ kũrĩa tũkoragwo na gacĩna ga tea. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa ũtonga. Na ũranjĩra wĩ Gĩtonga twarie ũhoro wa ũtonga wa makorobia. Na kĩrĩa gĩtũma ũndehe haha na niĩ ndirona makorobia nĩkĩo kĩ hihi? Ndakũrehe haha tondũ makorobia mo matiambagia mũtĩ igũrũ tondũ no ũgĩthiĩ makore mũtĩ igũrũ wĩcirie atĩ marauma na igũrũ. Marauma na igũrũ. No ũranjĩra maumaga na thĩ. Mambagia na thĩ na nĩmo mambagia haha gũthondekerwo seedbed-inĩ magĩcoka gũtransferwo mũgũnda. Karĩ makorobia marĩkũ maya tũrarĩrĩria ũhoro wa mo tondũ niĩ njũĩ niĩ ikorobia no gũikia kĩbegũ rĩkehanda. Tũraria ũhoro wa Hass avocado. Hass avocado nayo nĩ ĩrĩkũ? Hass nĩ variety njerũ yumĩrĩte yanakorwo kwa mĩaka mĩingĩ no andũ matimĩmenyete no thaa ici nĩrĩo marathiĩ na mbere makĩmĩmenyaga. Na nĩkĩo gĩatũma mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩcera nĩgetha tũmenye tũguũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa merũ na ma kĩrĩu marĩa magũtũrehera umithio. Ikorobia rĩrĩ tũkũrĩanjia ha hihi? Ikorobia rĩa Hass rĩambagia rĩambaga ũgetha mbegũ cia kienyeji cia loko ici cikoragwo kuo ũgekĩra karatathi-inĩ cia gĩcenjio ũgekĩra karatathi-inĩ ũkamerithia nĩrĩo acokaga gĩgekwo grafting. Na tũtaneka ona grafting ĩrĩa hihi no nyende mwĩroreri wakwa ataũkwo hihi kĩrĩa kĩratũma tũkorwo tũgĩtukania mbegũ igĩrĩ tũgatukania mbegũ ĩrĩa ya gĩcenji na tũgatukania mbegũ ĩno njerũ rĩ nĩkĩo kĩ kana nĩ umithio ũrĩkũ hihi ngũkorwo ngĩona na mbegũ ici cierĩ ciatukana? Tũgĩtukania tũrageria gwetha Hass avocado. Na kai Hass avocado ĩno ĩna kĩ? Hass kĩrĩa ĩkaga nĩ ĩrĩ very many benefits. Ya mbere nĩ atĩ nĩ ĩkũraga na ihenya. Ĩyo ĩngĩ nĩ atĩ ĩkũraga na mĩaka ĩrĩ no ĩgũkorwo ĩgĩkũra. Na ĩno ĩngĩ njũĩ nĩ ikaraga? Ĩyo ĩngĩ nĩ ikaraga. Nĩ ikaraga mwana akarerwo agathiĩ thukuru akiuma secondary nĩrĩo agoka atĩ kũrĩa ikorobia. Nĩ gũthiĩ nginya mĩaka 20 ĩtarĩ yaciara. Na tũkĩrora ona tabarĩra-inĩ ĩno ya Kayũ ka mũrĩmi nĩ tũkoragwo tũkĩrora mĩmera kana maũndũ marĩa tũrathiĩ tũkĩnyihagia hathara ĩrĩa tũkorwo tũkĩona mũgũnda-inĩ. Tũtirenda mĩmera ĩgũkorwo ĩkĩrehe mĩrimũ kana hihi ĩgĩkorwo ĩgĩtũmĩra mbeca nyingĩ gũkorwo tũkĩruta wĩra harĩa. Hihi Hass nayo nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria mũrĩmi gũkorwo agĩcokanĩrĩria mbeca hamwe? Hass kĩrĩa yekaga nĩ rĩna mbeca cia naihenya toguo ũiguaga ũraigua nĩ ya mĩaka ĩrĩ after mĩaka ĩrĩ ũgũkorwo ũkĩgetha. Na advantage ĩyo ĩngĩ nĩ atĩ wamĩhanda mũgũnda gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhanda. Ndĩgũthũkangia ndĩkoragwo ĩgĩthũkangia. Wanjĩra nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtwara mũgũnda. No nĩ twarĩkia haha kwamba gũtaũkwo nĩ atĩa gũkorwo tũgĩciarithania. Na gũciarithania gũkũ rĩ no hihi no nyende kũmenya mbegũ ici cierĩ igũtukanĩra ha itukanaga thutha wa thikũ ta cigana kana ciũkaga igekwo atĩa? Twekĩra mbegũ iratathi-inĩ ĩno ya gĩcenji nĩ ũgweterera ĩmere. Nĩ ũgũita ta mĩeri ta ĩrĩ wamerithia nĩrĩo ũgũcoka wĩke grafting ũtue scion ĩrĩa ĩrĩ ya Hass na ĩkorwo ĩrĩ ya Hass ũnyitithanie ũcoke weterere mĩeri ĩngĩ. Na niĩ nĩ ngwenda twambe tũtarĩrio kũnyitithania gũkũ na tondũ we mũthenya wa ũmũthĩ wanjĩra atĩ wĩna mũtaaramu onawe wĩ mũtaaramu wa avocado na hena mũtaaramu ta ũrĩa ndagĩtarĩ akorwo na ndagĩtarĩ ũngĩ ũngĩkorwo harĩa twĩna mũtaaramu wĩ haha ũgũkorwo agĩtũtarĩria. Na no nyende kũmenya hihi haha nĩ atĩa wĩkaga? Haha rĩ na no nyende nyambe kũmenya rĩtwa ndigagĩkorwo. Haha niĩ njĩtagwo Samuel Wanjohi Werũ. Na rĩu haha rĩ nĩ grafting ndĩreka ya avocado kienyeji na Hass. Rĩu nĩcio ndĩranyitithania. Rĩu avocado nĩ ĩrĩa twakorwo twatarĩrio ĩrĩa ya kienyeji nĩrĩo tũrauga mbegũ ĩno tũroka tũkamĩhanda haha. Hass nayo ĩno ũrutaga kũ? Hass ĩno nayo yumaga rĩrĩ yumaga kũrĩ Hass ĩrĩa ĩratuo matunda ta maya rĩu nyitĩte. Mũtĩ ũrĩa mũkũrũ. Mũtĩ ũrĩa mũkũrũ nĩguo umaga Hass nĩguo umaga scion ĩno ya gũka gwĩkĩra Hass. Na scion ĩno rĩ
gaka tareke tagaka ndirahutia uguo ri uthia ugakarenga ha thiaga gakarenga haria kagire kurengwo tondu ngithi urenge ati o muti ati o kiruhonge kira watua no nginya urore mimera yaku saizi na saizi uraruta kuria muti urarora muti uria wina riri uria wina hinya urarora muti uria wina hinya na uria tangikorwo ikurireirie ati gatuika ati ndinjota gukabana na ni tuke haha guciarithania guku na ndokorwo twataririo umithio wa guciarithania ni ati miti ino irakora yaingirana iroka ikakuhe kindu kiegega utinagia ha na nietha mundu nduita muthi mwiroreri no erorere auge guthia arengete wakinya ni kugraft muti uyu ri mundu ni ethagirira haria muti uyu kaka ukire nako haria kageretie kugia na katari komiriru na kali soft ngira naguo muti ugoka wa urenga haha ri kanyamu kau tondu ni soft urengere haha iguru no ndugakirenge iguru ningi kuria kwi soft muno nigetha ino riu nayo uke wiki umiharukanie uko kaharukania hau uguo na tondu ni miti ino yeri ina kironda kironda giki gikuhonera ha kironda giki ri ni gucoka njoe karatathi gaka karatathi urengete wega karatathi urengete wega karatathi gaka ri ni gukandika igirire hau ukohe wega karatathi gaka ni gukandika ohe na kira kiratuma wohe na karatathi gaka ukakohana sellotape ukakohana bandage ta uria twikaga ironda iria ingi niki ndirohana karatathi gaka ri tondu karatathi gaka muohere oroha ri uroha na muohere gutigirira muti ucio ni munyitanu na tonginya wohe na sellotape acha uroha netha muti uyu nyitani muti uyu cikare warikia kunyitania ugu tondu ndona ni waruta mahuti muti uyu gucoka wiki atia muti uyu ndi ndiautigiria badis tuduna twa gukorwo tutu ni tutuliumira no regete kanyamu gaka haha kiongo iguru ri tu ni tumaga na ihenya na ngicoka kurora mwena uyu mutaramu witu athie ni turona andu mena kioha makioha miti haria ndioi maramioha na maratathi tondu twikurikia kuha karatathi kambere ni nguga ni kaiganu karatathi gaka no gakorwo ge kaiganu no muti uronu enda ume na ihenya ri na niko rekira karia hai na fife guka haha iguru fife no igaga muti 42 days 42 days ri kwagwo ri mushutu ndiko ya manegereria hau ni gukorwo honete ate iratathi riri turamanegera marathi kuoha rikare haria thiko cigana 42 mohore riu haria ukomba umitie mathangu haumia mathangu gakaniko gakwamba gutigara gatigara ri ugukorwo na muti waku hana to uyu muti ta uyu riu uyu ni muti urikitie kuhitukira karatathi karia ukohwo wega na ni ukuohora karatathi gaka wothe karatathi gaka riu ri karatathi gaka uri gucuti ri no wagire ukorwo wohorete karatathi gaka ati muti ucio ni munyitanu ati muti uyu ri muti uyu ri ndi ni mukinyaniru muti uyu no tuthie tuhande muti uyu no uri mugunda onogionitira haigura nekia onogionitira hau rigurira gukura nduru ucio ni muti riu ngithie ni muti urikitie guciarithanio no gakorwo urikitio na ngacokia ngatho muno ni gukorwo witikirite kugayana na ithu na utaramu ta uyu na ni njui eroreri ni makwenda gukorwo makimenya makiria na nikio tugukorwo tukimarehe kuri we gukorwo ukimatariria makiria ndina muti wakwa na nikio ngwenda tucoke kwi mutaramu witu Bwana Gitonga anjire hihi tugwika atia na mukorofia uyu twakorwo twagiciarithania riu na Bwana Gitonga ni nderwo ngurehere uyu ati uyu no tuhande uyu niguo final riu tukuhanda atia hihi na ni maundu mariku tugwika nigetha tukihanda ukorwo ukituhe umithio uria turenda tugire warikia riu waigano na warikia kuhona ntuthiaga riu tukatwara mundu haria haririe kuhanda na niho wenjaga irima ria fiti igire by fiti igire by fiti igire uriku ugacoka riu ni irima inene na kiria giratuma ukorwo ukienja irima inene uguo niki na nie njui otaria ngugite nie njui ikorofia ni riui ona urikitie mugunda ni riui kwimeria acha irima inene riendaga ri occupy thumu muingi o uria kwahoteka no for a start starter ungikorwo ringi ndena thumu muingi uguo turikomendaga mundu ethe kilo 20 kilo 20 iyo ni bucket imwe
ekire irima-inĩ rĩrĩa he kĩndũ he maũndũ mangĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo agĩka nĩgetha akorwo akĩhanda mũtĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩendaga ũtukanie, ũkĩenja irima rĩaku no wambe ũrute top soil ũmĩige kando, na ĩrĩa ĩngĩ soil ĩngĩ ũmĩige kando, nĩgetha thumu ũrĩa waku ũtukanie na top soil. Watukania na top soil nĩrĩo ũgũcoka ũcokie irima rĩaku. Na nĩkĩo inyuĩ mwĩ ta Oxfam mũkorwo mũgĩtarĩria arĩmi, mũgakorwo mũkĩmahe mathomo ta maya ma gũkorwo makĩrĩma ũrĩa kwagĩrĩire. Na mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũrarĩma avocado ĩno, no nyende tũririkanie mwĩroreri witũ kĩrĩa kĩratũma tũtukanie mbegũ ĩno na mbegũ ĩno hihi nĩkĩ? Nĩ ndaigua ta hena ũtaaramu wa igũrũ mũno. Tugire tũratukania ĩno gwetha hass. Hass ĩyo nĩtũgũgĩtarĩirie mabata mayo maingĩ ta maturity ya naihenya, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhanda nakĩo, no ũtukanie no intercrop na any crop, na ta ũrĩa tũkuona mũgũnda-inĩ gwitũ tũ intercropĩte na matunda maya ma thakame nĩmo kanyondore. Na itunda rĩrĩ rĩa kienyeji rĩrĩa tũrarĩbatara nĩkĩ nĩgetha tũke tũhande tũrĩhũthĩre gũkũria hass itũ? Rĩrĩ nĩ resistant na nĩ rĩ mĩri ĩthiaga kũraihu onayo. Tondũ bũrũri-inĩ tũkoretwo tũkĩaga mbura, ũguo tũrenda gũkorwo tũkĩgĩra maĩ na kũrĩa thĩ. Maĩ nĩkĩo kĩndũ gĩa bata. Na tũgacokia ngatho nĩ gũkorwo ũgĩtũhe ũtaaramu ta ũyũ, na nĩ njũĩ arĩmi mangĩenda gũkorwo makĩnyitanĩra na inyuĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩmatarĩria maũndũ ta maya. Na rĩu no nyende ũtũtware harĩa mũkorobia, tondũ niĩ mũthenya wa ũmũthĩ no ndĩenda kuona mũkorobia hihi ũkũraga atĩa, ũciaraga atĩa na ũkoragwo ũgĩka atĩa. Na wanjĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩrora harĩa. Na mwĩroreri wakwa tũkiuma haha rĩu tũrathiĩ kũrĩa makorobia marakũrĩra. Nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tũkorwo tũgĩthathaũkĩrwo maingĩ megiĩ ũrĩa mũkorobia ũkoragwo ũgĩkũra, umaga atĩa, ũciaraga atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩrora nĩgetha mũkorobia ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhe umithio. Na ta ũguo twerwo atĩ thutha wa mĩaka 2 nĩ ũgũkorwo ũkĩona umithio. Ũguo ndũgathiĩ haraya, nĩ tũgũcokereria na itĩna rĩa kerĩ harĩa tũgũkorwo mũkorobia-inĩ. Na nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kameme TV, tabarĩra nĩ kayũ ka mũrĩmi. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrerwo atĩ mbeca arĩa maugaga itikũraga mĩtĩ-inĩ nĩ matũhenagia, tondũ mbeca citũ tũraciruta mũmera-inĩ wa mũkorobia ũrĩa ũkoragwo na makorobia ma gũciarithania marĩa makoragwo na umithio makĩria. Na kũrĩa tũkumĩte tuonire mbegũ ũrĩa irahandwo wega na igakorwo igĩciarithanio wega. Na rĩu no nyende kũmenya hihi mũmera ũyũ mũtaaramu witũ, na no twende ũtwĩre mũmera ta ũyũ woete ihinda rĩigana atĩa ũgĩgakinya haha? Basically mũmera ũyũ hau ũkinyĩte wĩna mĩeri kĩndũ 5. No kĩrĩa wekĩte warĩ mũhande tene. Nĩ twarĩ na challenge ya kũrĩa twarutaga mbegũ. Tũkĩgũra mbegũ tũgĩkora yakũra ndĩarĩ hass. Na nĩrĩo twatemire tũgĩeterwo ũcuti rĩngĩ na tũgĩciarithania. Ũguo nĩ kuga no mũhote gũciarithania mũtĩ o ũrĩa mũrĩmi enaguo, mũrĩmi ũrĩa aratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ona angĩkorwo na mĩtĩ ĩngĩ ya mĩkorobia nĩ mũkũhota gũciarithania. Wendagwo ũrengwo ũcuti, ona haha to nginya ũcuti na ũhũthĩre kĩrĩ ĩmwe, cuti ĩmwe, haha no ũciarithanie nginya cuti 4. No ũkorwo ũkiuma mĩtĩ ĩna ya kĩrĩa ũrenda. Ya kĩrĩa ũrenda. No nyende tũramate mũtĩ ũyũ, tũkũwĩka atĩa, tũkũhe kĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhe itunda ta rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũratuonia? Wega wa hass avocado ndĩrĩ wĩra mũingĩ na management ĩkoragwo ĩrĩ nini mũno. Wendaga o after wahanda no nĩtũgũkĩarĩtie ũrĩa tũkũhandĩte, no gweterera. Na no tũririkanie mwĩroreri witũ tũkũhanda atĩa na nĩkĩ nĩgetha tũkorwo harĩa tũgĩtĩtĩrithia maũndũ marĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka, tondũ wahĩtia maũndũ marĩa ũnjĩrire atĩ wahĩtia maũndũ marĩa ma mbere gũtirĩ kĩndũ ndũngĩkorwo ũkĩona umithio ta ũyũ. Nĩguo tũkugĩte twahanda rĩ, hendaga irima rĩega, irima rĩa fiti 2 by fiti 2 by fiti 2 na tũkorwo na thumu mũingĩ. No tũgũcokera ithimi, twendaga kuma mũtĩ nginya ũrĩa ũngĩ ĩkorwo ĩrĩ fiti 6 na kuma raini nginya mita 6, sorry hau, na kuma raini nginya raini no mita 6. Hau niho ũgũcoka wenje irima rĩega rĩkũiganĩra thumu kĩrĩa bucket 1 ya
kilo 20. Na handu ngwenda ningi tukorwo tukihutia ringi hanini ni mundu uria wina mukorofia wake wake ti muthemba ta uyu wa Hass ndirona uraciarira uri o haha no nyende tumenye mundu ta aria tungimuteithia ate. Tungimwira ateme weterere ushuti ringi tuke tumwikire grafting na nikio twina utaaramu ta uyu na riu ngwenda ututware haria uranjira ati ugetheire metereire ni thoko itwetereire itunda niryo riri rina riri biu wega biu ni njui mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi arenda kumenya nigetha itunda riake rikorwo na riri o rikorwo riria guthie thoko iria ya nanjari ni maundu mariko agirire ni guthingata kuma o hindi iria ahanda muti uria muti kiria wega wa avocado nigetha ituike ni irathie na nja yendaga gukuria organically na nikio tugire urenda thumu uhe thumu muingi na mai maingi o uguo urahe thumu muingi no uguo itunda riaku rigukorwo riri itungu. Na tukirora kundu ta guku ni kundu kuroneka ni kuraga no kimera giki gutinaura hihi mwiroreri wako angikorwo kundu gutari na mbura nyingi biu ni agire ni gukorwo kinya akienda kwiririria gukorwo akirima itunda riri ni drought resistant na rikuraga wega muno guti handu gwicia ikorofia riri ritakuraga ka ni kwina mai ka gutire no ririkura kiria riendaga o haria ukihanda endaga o uhetu mai tunini twa kuhota kurikuria riri inini mai ni twarihe na thumu ni twarihe mirimu hihi ni gukorwo na mirimu kana avocado ndiri mirimu yo mingi uguo ni muti ona nduratinda hana nakio muthenya wa umuthi ona mundu agikurora uri ona thuti o uri ukumite ate ndiri na wira muingi na avocado aya ni turore muti uria ni twauhanda na muti uria twakorwo twinaguo hana ni wa mieri 5 muti uyu netha utuike ni wa gukuhe matunda ta maya ri uroya ihinda rigana ate productivity ya avocado ithia yongererekeire uria miaka irathie yongererekeire after miaka 2 for example mutunda uyu ni ubatie gukorwo gikuhe matunda mathi manini gana rimwe no wathie miaka 3 no ukuhe magana 2 uguo mwiti wina miaka 2 nirio wanjagia kuruta mahua nirio wambagia na hihi he maundu agire ni gukorwo ugika nigetha ndutikukienda ukiume mahua tucoke ni tuonaga miti ingi kana mahua mangi makiuma makagwa mothe hihi kuri undu mundu agire ni gukorwo murimi kiria avocado yendaga no feeding ona mimera iyo ngi yothe uiguaga ikiuma mahua ni gukorwo ati ndihunite wega nikio ika kindu twitaga abortion no ungihota kuhunia mumera waku wega ndungi experience challenge teyo. Haya ni twarora muti witu na ni wauma matunda na thoko ni wonjira thoko twethaga o gatene thoko iho na ni no nyende kumenya itunda riri riuma muthenya wa mbere uguo hihi ritwikaga ria gutwika ni ria kura thutha wa mieri igana kana ta thikũ ta cigana riendaga after flowering rikuraga after mieri 10 uguo ugakorwo ukika harvesting na uguo rita rĩa mbere wanjira tukugetha matunda he muti twambe tucoke thutha hanini ĩka ĩmwe tuhandaga matunda 150 no riu niguo tugire productivity irathie yongererekeire o uria miaka irathie yongererekeire after miaka 3 twauga no tuone matunda ta 200 miaka 4 igathie yongererekeire uguo nginya haria hakoragwo profitability wega ya miaka 8 ukoragwo ukihota gutua matunda makiria ya 500 o muti he muti o umwe koguo ngika mathabu wina ĩka ĩmwe ya 150 no umenye matunda mari wina matunda maingi biu na turari uhoro wa itunda ri gukorwo rigithie tugithie thoko ya nanja ri ni ria thoko ya nanja na nikio matunda maya mwiroreri arona haha ti ma thoko ya o haria ati gicagi-ini ni thoko ya nja ni metereire no njende na ni ngucokie thutha hanini he miti tukoragwo nayo ya mikorofia miti miraihu miti ati ona makura no wikirie mahiga ndirona muti uria twinaguo haha ni muti ona ndirahota gwitwira na tatutaririe hihi haha faida iria murimi akoragwo akiona ni gukorwo muti uyu na hote ona ndurathi iguru muno kiria hekaga muti uyu nikio twendaga miti mini tondu ona ungirora ta guku gwitu ni tuicropite na indo ingi ta matunda ma thakame nimo kanyondore na mbembe advantage ya gukorwo na muti wa Hass ni ati gutire kindu utangihanda kuu thiini ni muti uragwitikiria ukorwo ugikara na kinya uria twiragwo ati miti ni ikoragwo igite ati mugunda muti uyu ndurakorwo ugithukagia mugunda ona mirita ya gundi ndirakorwo igithii handu na ikio raiguo na ukiroro ona ha twina irigo twina nyondore guku twina mbembe twina maundu mangi uguo ukuhanda miti iria na mugunda waku no uguthie na mbere mugunda waku uguthie na mbere nginya riria ringi muti uritwika wa kunyitana na uria ungi na ni after ringi miaka ta 20. Haya ni nyende tutue itunda riri itunda ni ria kura na ni tuona ni itunda riega biu tukuritua ati tondu tutigagikorwo tugitua itunda haria ricokere kinye thoko riregu riendagwo tue na kiria
na tukirora ni turona ni utigitie hihi ugatigitie na gite no nyendete utuonie ona gutua itunda riria ni ugukorwo ugituonia gutua itunda riria ikuru nigetha turitue uria kwagirire ndirona uraritigia ka nigake hihi na ndinagake kau niga kugiririria ritikeruhe na ihenya ona wahanda matunda maya no nginya bado ukorwo na ni gukoragwo na andu a gutua specifically oko wendagiria kambuni ta ito ya Oxfam ni gukoragwo na andu aria tungikurehera mugunda maruta wira ucio specifically a gutua mundu ndakirie akiruta wira munene acoke agituike ati matunda make mothe ni marera na tukirora itunda riri twaritane ria export no aritua rininaga thikũ ta cigana ũguo rĩgĩkerua tondu nĩnjũĩ itunda rĩrĩ rĩkwĩrua rĩkĩaga kũhũthĩrwo no gũthũka rĩgũthũka rĩrĩ ũũ rĩhana haha twakĩrĩtua twa mũthĩ nginya mweri rĩngĩikara rĩngĩigwo wega rĩtingĩruha ta nĩ tũrĩige wega itunda rĩrĩ ndagĩka ĩno tũrona ũmahumbĩrĩte macoya ma marigũ haha na ũkamaiga kĩruru-inĩ ũmahumbĩraga ũguo nĩkĩ hihi wĩ kũrĩkia gũtua no kũgirĩrĩria matikahĩe nĩ riũa ati nĩ ũndũ mũnene matirenda riũa na ngĩrora ona haha nĩ handũ hena kaheho hanini ũguo ndũrabatara ũmanĩkĩre atĩ riũa kana ũmaige handũ nĩgetha matikagĩtengere kwĩruha matigakorwo makĩrua na ihenya na mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ no ũkorwo wĩna ciũria na no ũkorwo ũkĩenda maingĩ ma avocado na nĩkĩo twĩna ataramu ta aya ũguo kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo taranĩria na ithuĩ harĩa namba itũ nĩ yo ũrona hau karabiceni-inĩ yaku 21182 kana Facebook nĩ Kameme TV Kenya ndũmĩrĩri ya Kayũ ka Mũrĩmi ona Facebook yakwa njĩtagwo Mũciria FM reke twaranĩrie ona ũngĩtũmĩra Facebook yao meitaga Oxfam Kenya nigetha tukorwo tukiaranĩria tugikorwo na utaramu ta uyu ungienda gukorwo ona kiaranĩria nao Facebook page yao ni ya Oxfam hare nigetha ukorwo ukiamukira utaramu ta uyu uria ukuhota gukuonithia ati titheru mbeca ni ikuraga miti-ini ni tuguthie na mbere na gukurehera tabarira ingi ona uria ungiamukira itunda riri ona uria ungihota guthondeka juice kumana na itunda riri ona uria ungikorwo na maundu maingi kumana na itunda riri tondu aranjira ni itunda rikoragwo na umithio munene he mwiri no makiria ni rikoragwo na umithio munene he muhuko tugithie na mbere na kwirorera tabarira niĩ njĩtagwo Mũciria FM Mũrĩmi Digital nĩ tũthie na mbere na kũrĩma nigetha tugacire muhuko.